Mihang'o ya kuumba weru kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ni yambiriirie umuthi kuria andu ana hari andu 11 aria maikitie ihoya ria gutuika muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC mathurimirwo. Uria wari mwandikithia wa ruhonge rwa magoti bururi-ini ana madi umwe wa aria mangetheirwo ni kamiti ino kuria cira wa tene uria wamukuruhanitie na ngukumio ya thahabu cia muigana wa ciringi milioni 89 wiyumiririe hindi ya gikaro giki akiendwo atarĩrie uria akuruhanĩtie ũndũ ũrĩa ateanĩirie ta gũkorwo rĩarĩ igeria rĩa kũmũhaka ndoro. So for me it was a malicious attack, and which is something that is when you're in public service you must be ready for. Public service at certain levels is not for the faint-hearted. So it was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation because I've upheld my integrity. I do not have skills in gold trade. Hari cira uyu kambuni ya Bruton Gold ya kuruhanĩtie amadi na kwĩgwatĩra milioni 89 na njĩra ya kũhenania arĩ na ũhoti wa kũmenderia thahabu. Ũndũ ũrĩa amadi erire kamĩtĩ ĩno atĩ nĩ arĩkĩtie kwĩyeheria ta mwene kambuni ya wakiri ya amadi mwaka-inĩ wa 2014 ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa yathitangĩtwo cira-inĩ ũyũ akiuga we ndarĩ na ũtaaramu o wothe wa kwendia thahabu. There was actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent, because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. And I was very busy in the judiciary. There was no time even to go and, get into any kind of practice. I do not have skills in gold trade, and I had nothing to do with it. Uria wari jaji wa igoti ria Afrika ya irathiro Charles Nyachae ni ungi wikinyirie mbere ya kamiti ino guthurimwo kuria itua riake gutiga wira ta jaji wa igoti riu rimugomeire akiendwo gutariria kana ari na mubango wa gukeyeheria ta muikariri giti wa IEBC riria maundu makamuhiuhira wona akorwo no kwamurwo kuiyukia giturwa giki. I thought long and hard, and I decided that I was not adding value to the people of East Africa by remaining in a court which is hardly operating. I do not anticipate those sort of problems if you were to give me the chance to be chair of the commission, so the issue wouldn't arise. Mucirithania wa igoti ria Naivasha Abdul Kadir Lolot ni ũgĩthũrimirwo nĩ kamĩtĩ ĩno thutha wa kuonania nyota wa gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC kũrĩa athing'ĩrĩirio gwĩtetera wagĩrĩru wake kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ ona thengia wa gũkorwo arĩ mũruti wĩra wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno harĩ gũikia ihoya rĩa gwetha wĩra ũyũ. It has happened before. Even now we have two. We have the former MP for Ugunja and the former MP for Gwasi, who are both state officers when they were members of parliament, and they were selected to join the cabinet secretaries, to be cabinet secretaries, which are also state officers. So there is precedent that that I'm not just coming here because I'm a state officer. I'm coming here because I'm coming for a job interview for a state office. Edward Katana niwe uma wa muthia gwikinyia mbere ya kamiti ino muthi guku Mihang'o ino etanyitwo gugacokereria muthenya wa rucio netirihwo wa gatatu. Guku Mihang'o ya kuihuria ithenya ria muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC ihuritwo cabi umuthi. Kamiti ino nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria muthenya wa rũciũ kũrĩa ĩgatabania ũthũrimi wa andũ angĩ na arĩa maikitie ihoya rĩa gĩturwa gĩkĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC mbere ya gũtiriha Mihang'o ĩno muthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.